Bũrũri wa Kenya ũbataraga gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa mboco mũthemba wa soya, no iria cirĩmagwo cirĩ thĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria iganda nyingĩ ciĩhoke mabũrũri ma nanja ta Malawi. Arĩmi mahinyĩrĩirio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa mboco ici, na ataaramu a ũrĩmi nĩ mambĩrĩirie kũhungura kũndũ gũtiganĩte gũtarĩria arĩmi njĩra njagĩrĩru cia ũrĩmi ũyũ. Soybean is quoted in the New York Stock Exchange. It's a global commodity of high value. Mabũrũri ma Latin America, Brazil, Colombia, Venezuela, miaka 30 twari hamwe. We were all developing countries. Now they are ahead. And soybean is one of the things that has leapfrogged the economies of Latin America. Soya nĩ ĩkũraga na ihenya na nĩ yũmagĩrĩria kũrĩa kũgĩa maĩ maingĩ, nĩ yũmagĩrĩria ndĩtoragio nĩ maĩ, na kũrĩa ona rĩrĩa kwagĩa na riũa nĩ ĩhotaga kwĩyũmĩrĩria. Kwoguo nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega ona gũkĩra mboco ingĩ iria citũ cia Gĩkũyũ. In fact, hakuhĩ o mũthenya nĩ tũthĩaga kĩrori gĩkĩ kĩnene kĩa magũrũ 28 gĩkoragwo gĩkuĩte hakuhĩ tani 28 o mũthenya nĩ tũthĩaga kĩrori kĩu kĩgima. Koguo nĩ soya nyingĩ mũno tũkoragwo tũkĩenda. Arĩmi arĩa metĩkĩrĩte kũrĩma soya nĩ matarĩirie makĩria umithio ũrĩa monete, no marenda magetha mao magũrwo na thogora ũrĩ iga igũrũ. Nĩ twambĩrĩirie kuonio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩma soya, na tũtiamenyete soya nĩ mũmera mwega. No soya nĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ mũmera mwega na ũngĩkinyia andũ haraihu. Nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩma soya nĩ twĩkĩte maũndũ manene, nĩ tũgũrĩte ng'ombe na tũkagũra mĩgũnda kũhĩtũkĩra soya. Thĩna ũrĩa tũrona tu kidogo thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a nĩ atĩ mĩgũnda nĩ mĩnini mũno. Koguo ũrakora arĩmi aingĩ ona makĩendaga kũrĩma matirĩ na portion nene mangĩhota kũrĩma soya nyingĩ nĩgetha mateithĩke na ready market ĩno. Koguo ũyũ no changamoto mwena itũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩona. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũngania soya ĩyo kũrĩ arĩmi rĩ, ũgakora nĩ tũrongania tũmakonia haha tũnini ũguo tũgĩka aggregation. No tũrama encourage mathiĩ na mbere kũrĩma nĩgetha magunĩke. Makĩgeria kũgucĩrĩria arĩmi aingĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ, marauga atĩ mũthemba ũyũ wa mboco ũrĩ na ũhoti wa gũikara mũgũnda kwa ihinda rĩa mĩeri 3, mũrĩmi akĩonaga magetha make na hathara iria mandĩkithagia irĩ thĩ. Turirikane andũ aitũ a research kambuni ya Equatorio nĩ mekĩte research makahota kũmenya o kũndũ nĩ kũrĩ na variety ĩrĩa ĩrabatara gũkũra ku. Mũrĩmi angĩaga kũbidi mbegũ yake wega ndangĩkinyanĩria production potential kana ũrĩa mũmera ũcio ũrabatara kũmũhe maciaro. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.